maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie inoro hwainĩ. MCA marenda maheo kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra na mongererwo mĩcara. Ikundi itiganĩte cia ndini gũkĩrĩra thirikari nĩ kũgonderera kũgitĩra arĩa marakwĩrĩire Shakahola. Mbura yurire yothe yaita mĩmera yothe waru tũrarĩmĩte ciathiĩ na gũtirĩ kĩndũ ona kĩngĩheo nginya ng'ombe ona kĩ. Ona thira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori nĩ ũrĩa cikũhana citarũrangĩtwo ciothe citiarĩtio mũkũritu. Mbura ya mbembe gũtiga aikaria kĩrĩma kĩbeberi na hathara nene. Na aici kũingĩra na kũiya indo cia bata wabici-inĩ cia NGCDF cia Naivasha. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa gatatũ nĩ mũthenya wa ndurumeni ĩrĩa gũkorwo ĩgũkinyĩra wona cihanda thaa ithatũ. Njĩtagwo mũrĩki wa Mũchoki, tũrĩ hamwe na Nancy Njoki Wachege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ, ma MCA nĩ maregire kwarĩrio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wathani wa matũra nĩwe Teresia Mbaika kĩgomano-inĩ kĩao nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, makiuga marenda mathikĩrĩrio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa mena ma nĩ egũkinyia mateta mao kũrĩ President William Ruto. Maumĩte kaunti-inĩ ciothe 47 maugĩte marenda thirikari yongerere kĩgĩna kĩa matũra na kũmathondekera rĩera magĩtungatĩra mũingĩ matũra-inĩ. Macio wa Ndia wa Mũrĩithi no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwainĩ ũyũ na riboti ĩno. Tungependa tujue kaunti zilizotoka kĩgomano kĩa ma MCA kuma kaunti 47 ĩgĩgwĩtanĩtwo nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mangĩbũthĩria mũrigo ciande-inĩ ciao nĩ thirikari marĩ na itanya rĩa kwerekeria mateta mao kũrĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Ma MCA matigũtanyĩte kwarĩrio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thirikari cia matũra Teresia Mbaika makĩremwo nĩ kũbitha mang'ũrĩ mao na kũrega amarĩrie makiuga matikwenda mũndũ ũgwĩkĩra mũbĩnga gatagatĩ-inĩ kao na thirikari. There be established Ward Development Fund being fully anchored in law at 40% of the county development budget. Further noting that they are faced with myriad of challenges in exercising their responsibilities as key players in governance at the county level. Hiyo body inaitwa SRC. Siku zenu tunazihesabu sana. Muna review salaries kukuja downwards, ilali sheria iko very clear. You cannot review salaries coming downwards. You have got to review yende aba. Ma MCA ya marenda magaĩro kĩgĩna nĩ thirikari cia county o ta ũrĩa gũkoragwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge. Makiuga nĩ maremagwo nĩ gũkinyĩria mũingĩ ũrĩa wamathurire ũtungata ta ũrĩa kũbatie. For the first time asturokire kwĩũria atĩrĩ nĩkĩ kĩhũranagĩrwo gũkũ no rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ tũtikirĩte ta issues tũkamenya maũndũ marĩa mabataranĩtie na maũndũ macio no marĩtũteithia tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ na kĩndũ mũhuko-rĩ ona mũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ msiba mũndũ mwana ona ũremerirwo nĩ ũtano na basari nĩ ũrĩhotaga kũmũnyitĩra. Waheshimiwa aitũ-rĩ matiheagwo WDF na tũrenda ikorwo anchored in the law ituĩke watho nigetha mũheshimiwa nake akahota kudevelop kũrĩa acagũrĩtwo. Nĩ tondũ nĩ tuonete kwĩna turnover nyingĩ mũno ũkonaga aheshimiwa maracoka 2% or even less in most of the counties. Rĩu no mũndũ angĩhe wakorwo haha nĩguo wĩra wake araruta nĩ akũhota kũruta na wĩra wake ũkoneka. Ibinda-inĩ rĩu morĩte thirikari kwaga kunĩra ritho mĩcara yao makiuga mũtaratara-inĩ wa ũtongoria wa county gĩturwa kĩa MCA nĩkĩo gĩtiganĩirio. Na tiga mũcara tarĩu rĩrĩa meheretie pũrĩnarĩ mbeca iria irĩhagwo kũingĩra thĩinĩ wa mbunge weheretie ĩyo woraga nyamũ ĩtagwo ũthondeki wa mawatho. 2022 basic salary ya mtu anaitwa MCA ikashushwa chini ikaja 86,625. Baada ya kuangalia hivi
Sisi kwa Nakuru tumefanya, wale walikuwa kwa municipality, by the way, wanalipwa pesa nyingi kukuliko. Nikilipwa 86,000. 86,000. Mimi si mheshimiwa. Na kama mimi ni mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa wa wana. Ma-MCA ya merumete keni makiuga thirikari ya mebugurira uthio na kwaga kuthikiriria kiriro kiao, makeribiria na kwaga kubitukia bajeti cia thirikari bunge-ini cia county. Tuko na nguvu moja kubwa sana ya kupitisha kitu inaitwa budget. Tukisema no, inji itasimama. Tukisema solidarity, unasema no budget. Ni mateta maria maikitio ni MCA ane megwikinyite thiini wa gikaro giki makienda thirikari imarorekere thiini wa mirutire yao ya wira, makiuga aria mamathurire ni maremagwo ni makumakinyiria motungata toria kubatie. Ngiribotera Inoro TV de nyumba-ini ya micemanio ya KCC kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Tutigana cigie mateta ma MCA kugena kwa tongoria a ikuri tiganete cia dini ni monete thirikari ni kugonderera wira-ini riri a Kenya kihiri makuete mutito-ini wa Shakahola kurumirira morutani mogomu ma dini. Atongoria mokerire thirikari ni kwa kuoera Paul Mackenzie ikinya hamwe na kuhinga kanitha wake wa Good News International otene. Makiria yoguo ikundi ici cia dini ni ineanite maritwa ma andu aria mendekithitie kunyita itemi kamiti-ini ya kibũrũri ya gutunga mawatho na mitaratara ya kuramata dini iria irigirirwo kwanirirwo ni President ica ikuhi. Mwangi wa Maina ni aratariria. Atongoria a dini cia Gikristo na Gĩithĩramu rungu rwa ngwatanĩro itiganĩte macemanĩtie kurekereria ndũmĩrĩri ya uria maũndũ matiganĩte maria gariũra bũrũri-inĩ. Ikundi ciria ni hamwe na ngwatanĩro ya makanitha NCCK, kanjo ya atongoria a Ithĩramu SUPKEM hamwe na kĩũngano kĩa athikabu wa kanitha Gatoreki KCCB maritie na mũgambo ũmwe makiorota maabitha a thirikari ni kũgondera wĩra-inĩ rĩrĩ ya Kenya kĩhĩri makundagio kĩrĩra kĩogomu kĩa dini meyũrage na amwe makoragwo mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Na nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ maroria dini ici ithuĩ ta Kristo twaregire kũrũgamia maundu macio mathiaga Shakahola niki. Maundu macio mathiaga na mbere marĩ crimes kana uhoro wa ujambazi. Atongoria ya matetirithĩtie thirikari yagĩrĩirwo kũhiũka narua na gũtacũkĩria Mackenzie ikinya rĩa watho ĩrĩ ona thutha wa kũnyitwo maita maigana ũna arekagĩrĩrio athiĩ na mbere na wĩkinaĩ na ũguo nderetĩria arĩ kuoya kũramata makanitha nĩ igeria rĩa kũhumbĩra ũgondereru wa wĩra thirikari-inĩ. Mĩaka ĩyo tatũ endie thirĩte akoretwo akĩnyitwo nĩ borithi agacoka akarekio na nĩ tũronire riboti ĩrĩa yarutirwo nĩ DPP na ĩrĩa yarutirwo nĩ judiciary ĩrauga atĩ nĩ moĩ kwĩna macira macio no gũtirĩ mũndũ ũracokire kuga kuoya ikinya nigetha mahote kũria nĩkĩ kĩatũmire macira macio mothe mage gũtuo. We find that the narrative being driven that the churches and by extension religion need to be regulated is a facade meant to divert attention from the real problem, which is that the state has failed to play its role in dealing with crime. Ona gũkĩhana ũguo atongoria a ikundi ici maugĩte nĩ makoretwo makĩaranĩria na thirikari igũrũ rĩa ngero ya Shakahola gũkũrana nĩkĩ gĩathire na mbere. Thirikari yũrĩtio kũhanyũkia ũthuthuria na kuoya makinya marĩa magĩrĩire. Mũingĩ wa ripoti maũndũ ta maya thirikari ikoya ikinya, igoti rikoya ikinya, DPP akoya ikinya nigetha tugirĩrĩrie maũndũ maya gũkahanĩka rĩngĩ. Ngwatanĩro ici cia dini nĩ ciendekithĩtie marĩtwa ma andũ matiganĩte arĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya kwarĩrĩria mawatho na mĩtaratara ya kũramata dini bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo nĩ President Ruto. Tũheanĩte marĩtwa andũ arĩa megũkorwo makĩapointwo task force-inĩ ĩyo nigetha mathuthurie marehe report nigetha tũteithĩrĩrie kũmenya ikinya rĩu rĩngĩ na nigetha tũmenye atĩ mapasta marĩa mothe mararuta wĩra nĩ magĩa na handũ mangĩũrio kĩũria mangiuma thĩinĩ wa mũtaratara. Father,
Atongoria ya ndini no marutite mugambo wegi uria maundu marathie na mbere kwigariura utetini wa bururi magikomithia wanangi wa indo uria ureyumiria hindi ya mirurungano. Atongoria ya ndini maugite bururi ndungihota guthie na mbere akorwo thirikari na mung'ethaniro meguthie na mbere na guikaniria miario. Atongoria ya marenda kamiti ya bunge 18 cokereria cikaro na ikuruhania andu angi nja ya bunge. We continue to urge all Kenyans, especially the political leadership, to embrace dialogue as a means of resolving disputes. Girifotera Inoro TV retware kwa ne Mwangi wa Maina. I think you can go. Tukiuma mwana ucio tugutware kaunti-ini ya Nyandarua. Goko nakuo aikari a itura ria kirima Kibeberi kaunti-ini ino ya Nyandarua matigetwo magitara hathara kumana na mbura nene iria iraurire muthenya wa ira. Arimi marari na kirigiriro gia kugetha waru na irio ingi ica ikuhe no riu ni makuite ngoro thutha wa mbura nene gutiga itura riao rihumbiritwo ni mahiga ma mbura. Arimi makoretwo na mwihoko munene wa mbura ona gutuika ri mbura nene iri ikoretwo ikiura itigite arimi amwe na hathara. Itura-ini ria kirima Kibeberi muthenya wa Jumaine arimi maratigirwo na hathara nene thutha wa kihuhukanio kinene kuumira itura riu na muthia mbura irathandana ya mahiga na gutiga mimera yao icehurangitwo. Yuma muthenya wa mbere yuma mbura nene yuma na ruhuho runene na yuma ya mbembe yatura mabati na kundu kungi kura ngina nyumba thiini tondu ona micii imwe ta gwakwa ni kumomokire riu na mboga ta ici ciahurwo ciothe na waru na ciana twarigwo haria tuguciga no Ngai no mwega tondu ni cokire riu yatinuka. Aikari matariri uria kihuhukanio kiu kiranjiriirie kirumirirwo ni mbura nene no magicoka kuma nyumba marakora nja ciao na migunda ihumbiritwo ni mahiga ma mbura. Nikio murona kuhana gutie kindu gitigarire mbura yurire yothe yaita mimera yothe waru turarimite ciathie na gutire kindu ona kingiheo nginya ng'ombe ona ki. Ona thira mugunda ndaigua taingirira maithori ni uria cikuhana citarurangitwo ciothe citiaretio mukuritu mahuti no mamatigaru gutire kindu tungioerera onaki. Ona nyumba ciamwe ao no irathukangirio hindi ya mbura iri iraurire kwa ihinda ria mathaa meri. Kwa thaa ici ri ni marabatara mbembe cia kuhanda na ihenya muno na bataraitha icio thirikari igite nigetha mehote. Undu wa keri ni marabatara ona guteithio na inputs ingi tondu hathara ria yathi ona mahiu macio mao ni marabatara mabeti na mangitumwo. Arimi a itura riri ria kirima marahandite waru na mbembe mari na matanya magukagetha ona gutuika ri mwihoko wao ni uthararitio ni mbura nene ria rikitie gwitika. Girifotera Inoro TV kuma itura ria kirima Kibeberi guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Gatho cia mwanya Mwangi ni undu wa riboti yo kuma kaunti ya Nyandarua no thiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro hwaini. No tukwamba twikire ukinya hau tukinyete ona twacokereria twina riboti makiria. Come on mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Toka kwa mukira origi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. University cia muingi itiremukagira mbeca kimumu kuma kuri thirikari ende iregayagirwo kigina kuringana na thogora wa kothi iria irathomithio. Akianirira mogaruruku ruhonge-ini rwa githomo kia university, President Ruto augite aruto maria mukagira uteithio wa thirikari na marigayanagio ikiro-ini ithatu kuringana mabataro ma o muruto. Aruto aria hinyirireku muno maria mukagira mathomo matekuriha mwaka uyu aruto 45,000 nio mekurihirwo bithi. Thirikari ndiregayagira university cia andu kiumbe kigina ende aruto aria marathomera university icio ni mariheagwo ngombo cia HELB. The government shall fully fund the vulnerable students who comprise 29% of students joining university, and these are 45,000 students will be funded fully by the government of Kenya, and in our TVET institutions 42,000 students this year will equally be funded fully by the government of Kenya. Their parents will contribute nothing. The funding
shall be through government scholarships and loans. For the first time, students whose households are at the bottom of the pyramid shall enjoy equal opportunity in accessing university and TVET education. Their households shall not make any contributions towards the education of their children because of their financial status. Students from less needy households joining university will receive government scholarship of up to 53% and loans from the government of up to 40%, a total of 93%. 7% will be contributed by their households. The able students from able households joining university will be funded through a government scholarship up to a maximum of 38% of the cost of the program and 55% in form of loans. Again, in this case, their households will pay only 7%. Kogena kwa maafitha kuma ruhonge rwa DCI mwena wa Naivasha nimekinyetie wabici-ini cia NGCDF cia gicigo kiu kia ubunge kuoya uira wa kumateithia gwika uthuthuria wao thutha wa wabici icio kubunjwo. Hamwe na indo iria irakuirwo hindi ya uici ucio uri uratuika watafanire muthenya wa gatano ni kambiuta na maratathi mangi mabata toria Angige wa Nyamo aratariria. Maafitha a DCI marokete mugunda-ini uyu kuria gwakitwo ofici cia ukuria wa gicigo kia ubunge kia Naivasha guthuthuria ngero ya wiki nayo ofici-ini ino, ngero iria yatabanirio muthia-ini wa kiumia. Gatagati ka maundu maria marathuthuria ni mbica iria cioirwo ni kamera cia CCTV iria iri ofici-ini icio iria cionanitie ekwirwo maingirire murango-ini wa mbere magithukangia kamera cia rumu cia mbere na makiya maratathi na kompyuta, mashini cia kurutithia maratathi undu umwe na maratathi ma bata. Wici wirikanite gutabanio gatano ga kiumia kihituku no wamenyekire thiku ithatu thutha ucio riria aruti a wira maracokereirie wabici thutha wa wikendi. Uthuthuria wa wici uyu uri moko-ini ma maofitha ruhonge rwa uthuthuria wa umaramari DCI ona gutuika nginyagia riu gutire mwikuirwo wikitio ngono. Kirifotera Inoro TV njetago Angige wa Nyamo. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Etwacokereria tukutwara iharo nitukumenyithie Maria Mag turi namo. Guku na kuo mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa mathako Jonathan Mweke auma kaunti-ini ya Meru kunyabara waki wa kiharo gia Kinoru akiuga mihango ya gukirikiriria ni nyitithitio thinga. Augite kiharo kiu gia Kinoru gigukorwo kirikitie gwako kwa ihinda ria mieri 3 niguo kihingurirwo muingi ne kumagaritio ni munini wa governor thiini wa kaunti yo Isaac Mutuma akiuga ayuthi ya Meru mari na kirigiriro kinene gia kiharo kiu. Tunataka kuambia wananchi wa Meru kupitia gavana wao, kupitia MP wa Imenti North Mheshimiwa Dawood, that hivi karibuni hii mradi itasaidia wananchi wa Meru. And I want to be very clear that we are not going to sleep until we finish the few touches that are here. Second thing that we have seen as we are going around is that our stadia have a lot of commercial value. They are not just sports facilities, but they can also be arts facilities. So here we have seen a lot of space in Kinoru that we can use to put in some music studios, for example, for the local musicians here to come and record their music. We have seen a lot of space that we can use as hustler bazaars, tuweke stalls for our small businesses na mahasla wa Meru wakuje hapa wauze vitu zao. Appreciate and acknowledge that sports and arts can earn a living
and improve the livelihood of our people, of our young people, and also improve the economy. Na kuma kwi haro-ini mwiroreri hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma thaa imwe cia hwaini no tutinarikia maria mothe tugukuhaririirie mangi na njira ndaya no na ciahanda thaa ithatu mohoro-ini ma Ndurumeni. Na hamwe na mohoro maria tugukorwo na mona ciahanda thaa ithatu ni ndereti itu ya Ndurumeni muthenya wa umuthi tuli na mubunge kanini kega ni mubunge wa bunge ya Afrika ya irathiro niyo IALA kanini kega hamwe na muteti Nderitu Muriithi ririkana no wari governor wa tene wa county ya Laikipia ni akoretwo ari chairman wa board ya campaign mwaho-ini wa Azimio tugukorwo na tukiariria maundu matiganite maria mahutanetie na bururi tucemane ciahanda thaa ithatu nditagwo Muriuki wa Macokire tuma hamwe na Njoki Shege ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira cieko na nie njitagwo Gathoni wa Njihia thie na mbere gwikara mitambo-ini.